Rĩrĩ wandĩkithia wa aikia a kura kwa ũingĩ ũtigarĩtie thikũ cinyihĩire 10, gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciandĩkithĩtie andũ anini, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũheani wa ibandĩ na njĩra ĩna mũthutũkanio. And we are putting the registrar of persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩratũngio mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩarĩra mĩtaratara ya gũtua President William Ruto mwathani wa ikereka rĩmwe, gũtirĩ ũndũ ũgũthingithia itanya rĩao rĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ. And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me. I ask for permission from you to be ruthless with the traitors of our community. Rigathĩ arĩtie hĩndĩ ya gũcemania na ahũranĩri a iturwa itiganĩte na kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, mũcemanio ũrĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte atĩ kĩna mĩri mĩrũmu nĩ ũndũ wa ũingĩ wa arĩa marenda gũkinyanĩria iroto ciao cia ũteti na mbathi ĩno. Gũkinyĩria rĩu, andũ 280 nĩo marenda kũhũranĩra iturwa cia MCA kaunti-inĩ ĩrĩa ĩ wondi 60. Harĩ iturwa 12 cia ũmbunge, tigiti wa DCP ũrerirĩrio nĩ andũ 70 na andũ kĩhĩri marenda kũmatha gĩturwa kĩa ngavana na tigiti wa kĩama gĩkĩ. We are going to field candidates in all the 47 counties, in all the 290 constituencies, and in all the 1,450 wards in Kenya in the coming elections. Nimeongea na kinara wetu akaniambia, kule bunge tunataka mashujaa, tunataka watu ambao hawalindi matumbo zao, tunataka watu wanasimama na ukweli. This is not just a political movement. It's a defining movement for Kiambu. A movement to reflect, a movement to decide, and above all, a movement to act. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte atĩ meri ya DCP nĩ nene na no ĩiganĩre andũ othe gũtekũmakania rũthiomi rũrĩa maragia, ciama iria maranyita mbaru ũteti-inĩ ũmũthĩ kana kũrĩa moimĩte. Thengia ya kwĩranĩra wamũrani wĩna waragania, kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte rũri rwa kũhĩmbĩria ũteti wa gũtiganĩra icigo kũringana na ũritũ wa kĩama makĩria ciama-inĩ iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Except in the city of Nairobi and the city of Mombasa, where we shall engage our cousins, our partners, our friends to see how we can avoid friendly fire. DCP will have candidates in the rest of the country. Kwĩranĩra wamũrani wĩna ũma na waragania nĩ ũndũ ũmwe, no gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩu nĩkĩo kĩgeranio kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya kĩama kĩa DCP na arĩa othe marenda iturwa na kĩama gĩkĩ marorete igũrũ wamũrani wa Ol Kalou tondũ nĩguo ũkambĩka ngerwa ya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgatabanio mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.